Maria tukuharĩirie Inoro mĩaraho. I'm urging you tomorrow, once you've gathered together, to march to the center of the city. And once you've gathered to the center of the city, it shall be a grand march to State House to claim our victory. Mũtongoria wa Azimio la Umoja kuga ndaragũagwo matanyi-inĩ make ma mũrũrũngano mũthenya wa rũciũ. Thirikari we ĩrathirire, Raila ndaimire arĩtie. Andũ maramamoragĩrwo nyũmba ciao atekwaria. Thirikari nĩ ĩtige kũhe Raila nafasi. Nĩ oe jukumu iria ciagĩrĩirwo nĩ kuoya, nĩ oerwo ũrĩa gwathiĩ gũthiĩ. Mwaho wa atongoria na mũingĩ gũkĩrĩra mũbango wa mũrũrũngano wa Azimio. Transformer itũ nĩ yakuirwo on Monday na kuma Monday tũkoretwo twĩ nduma-inĩ. Customer arĩa othe thondekaga ĩrabidi ũmere mathi mathondekwo mathambio na macanũrwo hangĩ moke marĩ atheru. Aikaria gwa Kairũ Juja gũteta nĩ gũikara nduma-inĩ kwa ihinda iraya kumana na wagi wa thitima. Cokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũrĩ na mwĩhoko mũthenya waku wa kiumia nĩ ũtambarũkĩte na njĩra ĩrĩa ũgũtanyĩte nĩ ũtwĩharĩirie o wega tũkũmenyithie mohoro marĩa mothe tũrĩ namo mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Mũriki wa Mũcoki na tũkĩanjĩrĩria mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga augĩte mũbango wa mũthenya wa rũciũ wa kũrũrũngana ĩrĩ ta njĩra ya gũthing'ĩrĩria thirikari ĩthikĩrĩrie mateta mao ndũrĩ ũracenjia. Odinga augĩte mũrũrũngano ũkanjĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na Kenya nĩo magatua itua rĩa kũrĩa mũrũrũngano ũcio ũkarĩkĩrĩra na Odinga athiĩte na mbere na kuga atĩ ĩno noyo njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ ũtongoria wa thirikari ĩno nĩ wathikĩrĩria mateta marĩa matwarĩtwo mbere yao. Wakenya wenzangu, tarehe 20 ya mwezi wa Machi imefika. Sasa ni saa ya kupiga parapanda na tutaanza kesho alfajiri. Ningependa kuhimiza Wakenya wote warauke mapema na waingie kwenye kiwanja. Tutakutana katikati ya mji wa Nairobi. Nataka Wakenya wakuje wote. Sababu ni hizi. Kwanza, sasa ni miezi 6 tangu Bwana Ruto ashike hatamu ya utawala katika taifa letu. Ndani ya muhula hiyo, Bwana Ruto hajashughulika na gharama ya maisha. Gharama ya maisha kwa Wakenya imepanda zaidi. Wakenya wengi hawawezi hata kuweka ugali kwa meza kwa mara mbili katika siku. Watoto wanaumia. Vile vile Wakenya wengine wanakufa kwa sababu ya ukosefu ya chakula. Bei ya mafuta imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya stima imepanda, bei ya petroli yote imepanda. Wakenya wanaangamiza. Pili, ndani ya hiyo muhula Bwana Ruto ameleta ukabila, amegawanya Wakenya kwa msingi ya kikabila kushinda rais yoyote katika taifa letu tangu tupate uhuru. Tatu ni juu ya mambo ya tume ya uchaguzi. Tulisema tume ya uchaguzi ni kama referee katika mchezo, na inatakikana tume ya uchaguzi iteuliwe na pande zote mbili. Lakini Bwana Ruto anazidi kuendelea mbele kuteua tume ya uchaguzi ambayo itakuwa ni ya UDA na Kenya Kwanza peke yake. Hii maana yake imemaanisha kuiba kura ya mwaka 2027. Kwa hivyo Wakenya wote mpaka wajihadhari. Alafu mwishowe ni mambo ya wizi ya kura ya ushindi wetu. Tumesema na tumetoa thibitisho ya kwamba matokeo ambayo ilitangazwa na Bwana Chebukati tarehe 15 mwezi wa Agosti ilikuwa ni matokeo bandia. Kwa hivyo, kwa sababu yayo yote, Ningependa kuhimiza Wakenya wote tujitokeze kesho alfajiri, tuwe uwanjani na tutembee pamoja hadi katikati ya mji wa Nairobi. Pale ndio sisi wote tutakutana, alafu tutashauriana hapo, tujue hatua ambayo sisi tutachukua siku hiyo. Wakati wa kukomboa nchi yetu imefika, ni sasa, na kama sio sasa, ni sasa hivi. Jitokeze. Tũrĩ hau harĩ ndeto ĩyo, atongoria kuma kaunti ya Isiolo nao nĩ meyeheranĩtie na mũrũrũngano ũrĩa ũbangĩtwo mũthenya wa rũciũ nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja matongoretio nĩ Raila Odinga, gũkĩrĩkana makarũrũngana marorete thingira-inĩ wa Iregi matongoretio nĩ mũmbunge wa kaunti ya Isiolo Mumina Bonaya. Atongoria maugĩte mĩrũrũngano ĩyo nĩ ya kũhotomia mĩhang'o ya wonjoria rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrigo mũritũ wa thogora wa mũtũrĩre ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria. Rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrĩgĩrĩirwo gũtabania ũmwe wa mĩrũrũngano yao mũciĩ mũnene wa Nairobi mũthĩ wa rũciũ. Atongoria matiganĩte kaunti ya Isiolo nĩ maregete kũgwetanio na mĩrũrũngano ĩyo, makiuga ĩroka ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Ni kama kila mtu sahii ni maskini. Sisi tunataka kusikia program ambayo itatufanyia restocking, kwa sababu vile mawingu iko, kuna dalili ya mvua kukuja, na tunaomba Mungu ikuje na ikuje mvua ya baraka. Hiyo mvua ikikuja, tungependa tu tusaidiwe kutoka kwa umaskini, na hiyo yote haiwezi fanyika tukifanya ile mambo baba anasema tufanye. Rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ moritũ matiganĩte kumana na morũrũ ma COVID-19, ng'aragu na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, maugĩte kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa bũrũri ũrabatara nĩ mĩtaratara ya kũũhatũra kumana na moritũ macio no ti mĩrũrũngano. As a county assembly ya Isiolo, we assure the president of his total support. Mimi nimempigia kura, nimemsupport, nimemkampenia, lakini ingine ya mass action, kwa sababu sasa ni wakati ya kuhudumia raia wale walinipigia kura, nimeamua hapo siko. Lakini kama kuna mass action ya kuletea raia chakula na mambo ya security, tuko na baba hapo. Oho morĩtie a Kenya metheme gũkanathiĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩyo, mahũthĩre mathaa macio gũtabania mĩhang'o ĩtiganĩte ya kwĩyaka na gwaka bũrũri. Sisi wana Isiolo ni watu wa amani, na ninahakikishia watu wangu ya kwamba wa Isiolo, hii mambo ya kusema ati Jumatatu ni holiday, hiyo sisi hatuko ndani. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩrũrũngano mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, makĩenda thirikari ĩhũthahũthĩrie a Kenya thogora wa mũtũrĩre na mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nakĩo gĩkundi kĩa mbunge matongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mbere ya rũgongo Geoffrey Ruku nĩ manyũrũrĩtie mwaho wa Azimio igũrũ rĩa mũrũrũngano ũrĩa mararĩirie mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 20, ũcio nĩ mũthenya wa rũciũ. Ambunge aya arĩa marĩtie hĩndĩ ya icera rĩa kamĩtĩ ya mbunge ya kĩgĩna kĩa NGCDF Mbere ya rũgongo merĩte President William Ruto ndakenyenyio nĩ mĩkana ya mwena wa mũng'ethanĩro. Merĩte arunao mwaho-inĩ wa Azimio atĩ handũ ha kũrũrũngana magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrehe ndereti mbunge-inĩ ya bũrũri kwarĩrĩria ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũngĩikũrũkio. Wewe ukiwa papa huwezi choma nyumba ya watoto. Wewe ukiwa papa huwezi haribu biashara ya kijana yako. Sasa hapa tuko na baba ambaye ameamua kupomoa nchi yetu ya Kenya, kupomoa uchumi wetu ya Kenya. Sasa kuwa baba ya ukweli. Baba akuji kuua watoto. Baba si mtu akukua kisirani. Baba saa ile maneno kunaharibika, mzee anatulia. Anawacha maneno ya fujo. Kwa maana hata fujo hakuna kitu inasaidia. So mimi nataka niambie yeye leo. Mimi sijaambia yeye hiyo maneno, lakini nataka nimwambie, heshimu mahali tumetoka na wewe. Heshimu mahali mumetoka na rais wetu. Ambao wanatutishia na maandamano ya Monday na kulilia ati uchumi ni mbaya, wamesahau kwamba president mwenye ameketi saa hii ako tu na miezi 6 hapo kwa uongozi. Yeye mwenyewe amekuwa kwa hiyo kiti tangu 2018 mpaka elections iliisha. Nani wa kulaumiwa kwa kuharibu uchumi? Si ni yeye? Ahũri biacara mũciĩ mũnene wa Nairobi no nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua kũrũgamia mũrũrũngano ũrĩa ũrarĩirio mũthenya wa rũciũ. Maugĩte biacara ciao ĩrĩ hatĩka-inĩ na oho makongerera atĩ mũtaratara wa gũcokia arutwo cukuru naguo nĩ ũgathingitha ta ũrĩa Maureen Duarte aratarĩria. Mũrũrũngano mũnene ũrĩa warĩirwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja hamwe na arũmĩrĩri ayo mũthenya wa mwambĩrĩrio ũingĩrĩtie heho ikundi itiganĩte iria irona kũna atĩ mĩhang'o yao ya o mũthenya nĩ ĩkahutio, amwe marĩ onjoria arĩa merĩgagĩrĩra thayũ na ũingĩ wa andũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ahũri a biacara aya maugĩte kwa ihinda iraya nĩ merirĩte mĩrũrũngano yothe yanatabanio nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, makiuga matirĩ magunĩka nayo. Nĩ ũndũ mũgomo ũcio ũroka gũthũkia indo citũ thĩinĩ wa Nairobi, nĩ tondũ ithuĩ andũ Agĩkũyũ nĩ ithuĩ tũhũraga biacara Nairobi. Koguo rĩ, tũgakĩũria Raila atigane na maandamano mau, na ndĩmũririkanie thirikari we ĩrathirire Raila ndaimire arĩtie andũ maramamoragĩrwo nyũmba ciao atekwaria nĩ tondũ nĩ araikarĩte ũrĩa kwagĩrĩire thirikari nĩyo ĩrahĩtũkire. Marauga ona gũtuĩka mũrũrũngano wanĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ wa thayũ, gũtiagaga arĩa mokaga gũthararia biacara ciao. Rĩu thirikari ĩno ndarĩ arahona nafasi, ndarĩ arona kamweke ga gũikarĩra. Rĩu arenda gũtindĩkĩrĩria andũ mathiĩ maandamano Nairobi mathũkie indo cia Gĩkũyũ na biacara cia Gĩkũyũ. Ona thengia wa mĩrũrũngano ĩno gũtabanio mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, onjoria aya mena hahũ ya kũhinga mawĩra mao mĩrũrũngano ĩno yathiĩ na mbere. Raila nĩ atigane na demonstration na tũkoiga thirikari rita rĩrĩ ndĩkarekererie Raila, thirikari nĩ ĩtige kũhe Raila nafasi, nĩyoe jukumu iria ciagĩrĩirwo nĩ kuoya, nĩyoerwo ũrĩa gwathiĩ gũthiĩ. Na ciana citũ ndĩraciarĩria mũthenya wa ũmũthĩ matikanetĩkĩre kumĩra mũthenya wa Monday na matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ tondũ megũthiĩ kũhũthĩrwo nĩ Raila. Raila ciana ciake itigakorwo maandamano-inĩ, Martha Karũa ciana ciake itigakorwo maandamano-inĩ. Mĩario ya onjoria aya yũkĩte rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrũmĩte kĩni gũtabania mĩrũrũngano yao mũthenya wa rũciũ mũciĩ mũnene wa Nairobi merekeire thingira-inĩ wa Iregi. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati. Tũgũtware mwena wa Gĩthumo kũrĩa andũ erĩ magurarĩte mĩrũrũngano iria ĩtabanirio rũcinĩ rwa ũmũthĩ taũni-inĩ ya Gĩthumo thutha wa ikundi igĩrĩ gũcemania ikĩrũrũngana, kĩmwe gĩkĩũria andũ makeyumĩrie mũthenya wa rũciũ marũrũngane na thayũ na kĩngĩ gĩkĩregana na mĩrũrũngano ĩyo. Komanda wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza augĩte gũtirĩ gĩkundi ona kĩmwe kĩraheanĩte notiri ya gũtabania mĩrũrũngano rũcinĩ rwa ũmũthĩ, akĩũria Akenya arĩa maranyita mĩrũrũngano ĩyo mbaru na arĩa mararegana nayo eri matigĩrĩre nĩ mahunjia na kũgathĩrĩria thayũ. Njenga wa Mbui nĩwe ĩna riboti ĩno. Nĩ nguraro cia mahiga iritũngĩtio mũrũrũngani ũmwe ceceni-inĩ ya ũkuui ya ngari cia mũingĩ Kisumu thutha wa ikundi igĩrĩ gũcemania me mũrũrũngano-inĩ, gĩkundi kĩmwe gĩkĩũria andũ makeyumĩria kwa wĩingĩ na manyitanĩre hamwe kũrũrũngana na thayũ mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũbangĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, na kĩrĩa kĩngĩ gĩkĩregana na mĩrũrũngano ĩyo. Mali wanataka kuleta fujo Kondele, sisi hakuna fujo, sisi tuko na amani. Wanaanzaje ati sisi tutaleta fujo ati wanataka peace? Naomba watu wote wasimame na Raila Odinga. Tunataka amani nchi yetu ya Kenya iendelee mbele. Tunataka nafasi ya vijana kupata kazi, wapate kazi, Kenya iende kwa taratibu. Ili tufanye amani, tu demonstrate amani kwa sababu biashara zetu ziko hapa nje na tunatamani kuwa hata kama kesho watu watakuwa kidemonstrate wasiharibu mali zetu, waache tu mali zetu ziwe hivyo na nini demonstration iwe ni amani kila pahali kwa sababu hiyo ni sheria yenye iko. Komanda wa borithi gĩtarũ kĩa Nyanza Karanja Mwiruri augĩte ndaramũkĩrĩte riboti ciothe ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩyo ya kiumia kĩroko, akĩũria Akenya ona makĩrũrũnganaga matigĩrĩre matirauna watho. We've been very peaceful. Hakuna tumekuwa tukifanya maandamano yetu hapa for this long time. Hakuna mavurugano. Na pia tunasema kwamba they cannot come here to remind us about peace. Raila Amolo Odinga had called for peaceful maandamano, which is supposed to take place tomorrow. Therefore, why should they come here and provoke our peace? We know very well that we will be peaceful tomorrow. They should come here and provoke us. Arĩa maguraririo nĩ marigitĩtwo na makarekererio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Twaba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte, twagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ. Wona twacokereria twĩna riboti makĩria. Nĩtwacokereria, twagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ. Aikara itũra rĩa Kairũ wodi-inĩ ya Theta mwena wa Juja thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu nĩ maratetia kambuni ya thitima ya Kenya Power nĩ kwaga kũmacokeria transformer na kũmatiga nduma-inĩ kwa ihinda rĩa hakuhĩ kiumia kĩmwe rĩu. Marauga maabitha a Kenya Power maugĩte nĩ mathiĩ gũthondeka transformer ĩno nĩguo ĩtige gũita maguta, no kuma mũthenya wa Jumaine matirĩ macoka, ũndũ ũrĩa ũtigĩte onjoria arĩa mahũthagĩra thitima mawĩra-inĩ mao na hathara nene, na hamwe na ũguo ona irio iria andũ maraigĩte friji nĩ thũku ciothe. Kuma maabitha a Kenya Power manangithia magũrũ mao itũra-inĩ rĩa gwa Kairũ, noguo aikari manjĩrĩirie mathĩna ma wagi wa thitima. Onjoria na angĩ arĩa meragagĩrĩra hinya ũyũ makĩgirĩka nĩ gũikara nduma-inĩ kwa ihinda rĩa hakuhĩ kiumia kĩmwe rĩu. Biathara nĩ nyũmba cia andũ na premises cia andũ makomborete, koguo monetarily nĩ tũrate mbeca nyingĩ mũno, tondũ ona getha survive gwaku no kinya probably wethe generator kana wethe solar. James Mburu arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhithania generator ya gwake mũciĩ ĩrĩa yakoretwo akĩhũthĩra kwa ihinda rĩa thikũ icio, akiuga thogora wa maguta ti mũhũthũ. Ũrakora ina day ta rĩu generator kũmĩkĩra maguta, you are spending 1,000 plus, because you see you need to run all the equipment cia nyũmba. At night of course you need the lights cia nginya cia security cikorwo ciĩ on. Makaya ma Mburu nomo marĩa marĩ na aikari angĩ gũkũ makiuga merĩtwo transformer ĩno yathiĩ gũthondekwo nĩ ĩgũcokio, no ona magerie gũkinyĩrana na Kenya Power gũtirĩ ũteithio monete. Kiuga nĩ magoka gũcokia Friday, tũreterera mũthenya wa Friday tũtinamona nginya thaa ici tũtirĩ tũramona na tũtirĩ na mwĩhoko tondũ tũtirĩ na any information. Angĩ ta Patrick Maina ũrĩa ũrĩ na kĩganda gĩa gũthondeka indo cia ngothi, biacara ciao irũgamĩte o ũguo matarĩ na ũndũ mangĩhota gwĩka, makiuga nĩ mathiĩte hathara nene. Order iria tũhetwo citira meet time ĩrĩa tũhetwo tondũ wa challenge ya transformer. Yambire ĩkuo on Tuesday nĩ andũ a Kenya Power magĩthiĩ nayo makiuga nĩ ĩra leak, of which tũtionete maũndũ ta macio ithuĩ na tũrĩikarie tũra. Nĩ hinya mũno customer athiĩ acanũrĩrwo hangĩ na athambio acoke oke atumwo. Hau mũndũ agate customer, ona gũkorwo amwe no maragĩcoka no ti namba nene, na wĩra ũrĩ thĩ mũno nĩ mũthũku. It has over 100, not over 200 families plus. Tondũ ĩna radius ya 3 kilometers, 3 kilometers and then do the circumference. Mĩciĩ-inĩ ĩrĩa kũrĩ na friji, arĩa maigĩte irio no gũkaya marakaya kuona rĩu nĩ ithũkĩte. Rĩu he one of our neighbors wĩna mwana mũnini, na nginya rĩu ũhoro wa kũiga iria rĩrĩa mũtumia ekaga atĩ there has been a challenge. So for us as a community, I think twĩna mathĩna maingĩ mũno. So we are basically trying everything else we can tukiona kana nĩ tũgũkĩhota gũ salvage the situation. Mwĩhoko wa aikari aya nĩ atĩ kambuni ya Kenya Power nĩ ĩgwĩka mĩtũkĩ na ĩmacokerie thitima nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Onjoria arĩa magũraga mĩrigo kuma nja ya bũrũri nĩ maracakaya kumana na kwambatĩra kwa dola ĩrĩa rĩu ĩkinyĩte ciringi 145 cia Kenya. Marauga ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ dola ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra, ũndũ ũrĩa ũrathingithia biacara ciao kuona magũraga indo na dola, na rĩu marauga thirikari yaga kũrora ndeto ĩno, indo nyingĩ itikũgũrĩka na mĩtũrĩre nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka. Kenya makĩũria kũgĩe na ũhorohu igũrũ rĩa ndeto ĩno. Wanjikũ wa Kĩmani no ĩna riboti ĩno. Mĩhang'o ya wonjoria wa indo iria ciumaga nja wa bũrũri ya gũthingitha makĩria kũngĩtuĩka dola ĩgũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Onjoria arĩa magĩraga indo kuma nja wa bũrũri makiuga rĩu nĩ kwanjĩtie kũritũha. Thogora wa mũtũrĩre waya ũgũthiĩ na mbere kũhatĩka Kenya kuona rĩu dola ĩkinyĩire ciringi 145. Tũgĩtara ngari ĩmwe mbeca iria mũndũ aragũraga mũrigo agakuona baida gũkũ, mbeca ici ciothe irakuo nĩ dola. So tũngĩhoya thirikari magerie ũrĩa megwĩka. Nĩ tũramenya thirikari ĩno ndĩikarĩte mũno, ĩna matukũ manini, no na kũhana ũguo maingĩrĩre wonjoria-inĩ, tondũ maũndũ marĩa tũragerera ithuĩ onjoria tũragerera nĩ ũndũ wa kũhatĩkwo nĩ ndora. Onjoria marauga nĩ mekũremwo nĩ kũrehe indo tondũ magĩraga indo na ngombo ĩrĩa ndora yambatĩra, onao makahatĩkwo mwena wa mĩrĩhĩre, gũkũ makĩongerera ona mabengi maingĩ matirĩ na ndora. Wagi wa ndora nĩ ũhotometie biacara na kũndũ kũnene mũno. Tarĩu tũra prefer rĩmwe ona wana wahũra thimũ, tarĩu okorwo nĩ kũrĩa Uganda na Tanzania, ũgakora ndora gũkũ A145, kũrĩa orĩra A142. Ũguo nĩ kuga kwĩna thĩna. Ũguo thirikari no ĩkwenda hiũhie mĩtũkĩ, tondũ wona yaga kũrora maũndũ maya no megũthiĩ magĩthiaga igũrũ. Ta rĩu mũndũ ũragũra mũrigo ta Uganda, most of the products iria tũ-importaga kuma kũrĩa ona irio, ũrakora mabataraga currency ya ndora, na wathiĩ bengi ũraheo limit ndũngĩkĩria 5,000 and a maximum of 10,000 USD. Koguo okorwo ũrenda kũgũra mũrigo wa ndora ta 30,000, ũra take a whole week, na ũmũthenya kwĩna challenges, tondũ ũmũthĩ ũkũgũra ndora, ta rĩu ũmũthĩ the current rate ya ndora ũmũthĩ equivalent, ndora ĩmwe equivalent na ciringi 144. Mahinyĩrĩrĩkĩire kuongerera thogora wa indo makinya gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mathinge mathenya ma kũgũra indo na thogora wa igũrũ mabũrũri-inĩ macio. Wona wagĩra mũrigo woka ũgakorwo mbeca ci igũrũ mũno, ũguo ũkabindwo nawe wona woka ũgakorwo ũkĩendia mũrigo bei ya igũrũ. Na rĩu ona no tũrona ũguo wananchi nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na no mahĩtia. Rĩu tũroria thirikari korwo no ĩhanyũkie maũndũ megiĩ ũhoro wa maũndũ ma ndora, matirathiĩ wega, tondũ okorwo nĩwe wathiĩ bengi, ta rĩu tũheane ngerekano bengi iria ci gũkũ, ũrakora ndora ona ndũngĩona, ũraheo ndora 10,000 tu peke yake. Icio nĩ equivalent na ndũngĩhota kũhũra biacara, tondũ no ũkĩhoire thikũ 2 kana ũhoe thikũ 3 nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩhũra biacara. Ũguo naguo o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩhĩtũkagwo nĩ mahinda, gũcererwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa wabuka ndora ũkaigua waheo ndora 10,000, ũguo nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ ũrathiĩ ũgakora naguo mũrigo bado still no wahaica, tondũ nayo ndora ĩrahaica o mũthenya o ũrĩa kũrathiĩ gũgĩkĩaga. Irio ta mbembe, nyanya, itũngũrũ na waru nĩ gatagatĩ wa indo iria onjoria aya marehaga thoko-inĩ rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũhatĩkĩtwo nĩ wagi wa imera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmane. Nĩtwacokereria tũgũtware mwena wa Nanyuki gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Amemerekia a ceceni ya Inooro FM marĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa St Paul's AIPCA mwena wa Nanyuki taũni. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ igongona rĩrathiĩ na mbere, tũgũtware kũu na njĩra ya moko mũtũthikĩrĩrie mwago ũrĩa ũtwarĩtwo mwena ũcio nĩ Inooro FM. Mwiroreri wa Inooro TV, twĩ gũkũ mwena wa Nanyuki mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, hĩndĩ ĩrĩa tũkire gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mawega maingĩ marĩa twĩkĩte. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoera mbura mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM na maũndũ mangĩ maingĩ, tũkahoera mĩciĩ itũ, tũkahoera ciana citũ, na koguo tũroigaga tũrũka ũhoro nĩ tũke tũnyitanĩre na ikaria gũkũ mwena wa Nanyuki nĩgetha tũke twambararie moko maitũ na igũrũ tũcokerie Ngai witũ ngatho tũkĩmwĩra nĩ ekĩte maũndũ mega. Nĩ tũkĩnyitĩtwo ũgeni gũkũ thĩinĩ wa kanitha wa St Paul's Cathedral, kanitha wa Idi kana kanitha wa AIPCA, na tũgacokeria Ngai witũ ngatho mũno. Twĩna aini matiganĩte, twĩna mũndũ gwĩtwo Ngaruiya Junior, Pastor Isaac Haure gũkũ, na mũndũ gwĩtwo Beatrice Wangũi Jordan, na toro ũguo tu atangathi a Inooro FM matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, Njũgũna wa Wairimũ, ribari mwenyewe. Ithuothe tũkĩte gũkũ nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho. Na mũthenya wa ũmũthĩ twagĩtĩĩka mũno, gĩtũmi nĩ tondũ maitũ wa kaunti ya gũkũ mwena wa Laikipia onake aigire ndegũtigwo na thutha nĩgetha oke tũnyitanĩre tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho. Maitũ, karibu sana kwa Inooro. Asante sana. Nĩ ndamũgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro TV, no mũthĩ twĩna ngatho nyingĩ ta ikaria Laikipia County nĩ TV ya Inooro gũkorwo hamwe na ithuĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ na mega atwĩkĩire. Koguo ngauga karibu sana, na rita rĩmwe ti rĩiganu, ona rĩngĩ na rĩngĩ mũgĩcoke. Asante sana. Na to ũguo tu, ndungata ya Ngai ĩrĩa gũtũnyitĩte ũgeni gũkũ mwena wa Nanyuki haha reke oke nĩgetha tũgeithie na tũmenye rĩtwa rĩake. Ndungata ya Ngai. Thengiũ mũno. Niĩ njĩtagwo Bishop Daniel Ndirangu Ngũnjiri, niĩ Diocesan Bishop wa Laikipia East Diocese. Na wa mbere nĩ kuga nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa timu ya Inooro FM gũtwĩciria. Na nĩ wega mũno nĩ tondũ wa ũteithio ũrĩa mokĩte naguo, nĩ ũndũ nĩ mokĩte gũcokeria Ngai ngatho, na nĩ tũkĩigua tũrĩ atĩĩku atĩ nĩ marathurire kanitha ĩno nĩgetha moke macokerie ngatho kuo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndingĩkĩriganĩrwo nĩ Women Rep, nake nĩ okĩte nĩgetha tũnyitanĩre. Nĩ mũtumia mwendi Ngai, nĩ mũtumia ũtũnyitĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ mũno kanitha, na nĩ tũkĩũria onake tũmũnyitĩrĩre na mahoya. Rĩu wa mũthia, tondũ wa njiko wa gĩtonga nĩ weka ũndũ wa gũtũ surprise, niĩ nĩ ihoya rĩakwa na nĩguo njĩrĩtwo nĩ athuri na atumia othe atĩ rita rĩmwe mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũgatigĩrĩra SK Macharia nĩ athoma kanitha ĩno ya Gathindũrũ, tũtindanie nake tondũ nowe mũthuri ũrĩa wĩ mbuĩ Kenya tũiguaga akiuga maũndũ ma bata na mega na ekaga ciĩko ihutagia Ngai. Koguo rĩu kũhĩtũkĩra gĩthuio wa irimũ na women rep na gavana na ũrĩa ũngĩ, ũtũrehere SK Macharia mwaka ũtanathira, na no tũgacokeria Ngai ngatho. Rĩu nĩ wega, Ngai amũrathime na amwĩke wega na arathime Inoro. Andũ maumĩte Mĩrũ, makauma na Rumoro, nĩ kuga Inoro rĩrĩ ngumo. Thengiũ mũno. Asante sana, thank you so much, Bishop. Ũguo nĩguo gũikaire, na to ũguo tu, nĩ ngwenda mũkĩmenye andũ arĩa tũtindaga nao kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũndũ ũgwĩtwo referee mwenyewe onake arĩ haha. Kwerwo atĩa, njamba ya Indi? Ndĩ mwega mũno ĩ. Thengiũ nĩ kũnjeria na nyukie gũkũ nĩkuo mũico wa reri. Nĩ tũgũthiĩ nginya harĩa yagĩkinyire mũico, na nĩ twakena mũno nĩ kuona andũ a gũkũ, andũ ega, andũ akeni. Kanitha nĩ mwega mũno makĩria, bishop nake atũnyita ũgeni we na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, maitũ wa county nake nĩ ngatho mũno makĩria. So gũkũ nĩ mwago mũtheri na nĩ tũrakena mũno nĩ andũ a gũkũ mwena ũyũ wa Nanyuki, ona kuona atĩ nĩ eroreri mũno a Inoro TV. Thank you so much. Wow, asante sana. Mũini arũgamĩrĩre ini arĩa othe tuma nao, mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior, na thikũ ici yake nĩwe ĩrarĩa. Ĩ, thirikari ĩ gũkũ na twĩ gũkũ na twĩ chonjo kĩona nginya maitũ wa kaunti haha. Menyanya atĩ thirikari ĩ gũkũ na wĩ kũnyona ndũkĩmenya Gachagua akĩrĩria na president akĩrĩria ndagĩtarĩ William Ruto. Anyway, eroreri na thikĩrĩria a ceceni ya Inoro, thank you mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũsupport ceceni ĩno, na ta ithuĩ ini nĩ tũrũgamĩte nayo na still no tũgũthiĩ kũrũgama nayo tondũ nĩ yũkagĩria taranta kana aini arĩa methĩ, nĩ ĩhotaga kũmokĩria, na to ũguo, ona arĩa mastar nĩ ĩhotaga kũmanyitĩrĩra nginya magakinyanĩra harĩa marĩ. So Wanjikũ wa Gĩtonga o hamwe na ceceni ya Inoro TV, thank you mũno. Ceceni ya Inoro FM, thank you mũno tondũ mũrĩ andũ a bata na mũrĩ andũ a magegania mũno. Nĩ tũmwendete, by the way. Nĩ kwanja thirikari nĩ mwendete. Thank you so much, Ngaruiya Junior. Twĩna chairlady wa kanitha ũyũ, o nĩ Mrs Bishop, ĩ, nĩgetha nake ageithanie. Mwathani agocwo. Ngai agocwo muno. Ke njuge nĩtwacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũcemania na andũ a Inoro na makĩria gũtũgenera gũkũ gwitũ. Nĩ twendete ageni, nĩ mwatũkenia mũno na mwahota ngoro citũ. Mũkage kaingĩ nĩ tondũ ona to ũguo kũu nĩ kwendwo nĩ Ngai na gũcagũrwo nĩ Ngai. Ũhoro wa gũka kanitha nĩ nyingĩ ithiũrũrũkĩirie na nyuki, lakini mumetuchagua. Bwana awabariki sana, awatendee mema na muwe munakuja mara mingi na mingi. Barikiweni sana. Amen, thank you so much. Na no wega mũrorori witũ, nĩ wega kũmenyithia mũthuri ũkumĩte o kũrĩa mwena wa Mĩrũ nĩ tondũ wa kũigua Inoro nĩ rũgũka gũkũ mwena wa Nanyuki. Awa, mwathani arogocwo. Ĩ, Ngai wetwarwo kuma mũno, tũmũkumia ni Jesu Kristo. Nĩ bwega mũno mbigĩtue bũgĩtangaca ũrĩa kanitha ikethũrĩire aja inyingĩ cia independent nduo kanitha independent kuma 1954 nginya rĩu. Ndĩ mũthuri wĩna mĩaka 84, ndaciarwo 1938 na ntũraga kanitha na independent. Rĩambigĩria kanitha igoka gũkũ ũmũthĩ, ndokere kuma thaa 12, ndoka na magũrũ, ndathutĩra ngarĩ kĩcima, ndaona mũndũ wa kũndeithia mwanka ndakinya haha. Rĩu nĩ wega mũno kĩrĩ Inoro ĩtenio ũũ na ndĩkũmũtũma wĩra wa mahoya. Ĩ, tũhoye Ngai atuthithirie mbura na acoke athondeke maũndũ ja andũ arĩa mokĩte thirikari-inĩ bombe kũmbana na ũmwe arĩ mũtumia tagwe ĩ ũgwĩta kaĩ wĩra ombane biũ. Asante sana baba nĩ tondũ wa kuma kũrĩa mwena wa Mĩrũ ũke gũkũ kwa Inoro. Maitũ, mwathani arogocwo. Ngai akumio mũno. Nawe ũkuga atĩa ũkiuga kaũndũ? Reke njuge nĩ tũkenete mũno na nĩ twaigua kũnyiha na gũtĩĩka mũno twĩ mbere yanyu nĩ tondũ wa Inoro gũtũgenera na gũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaigua ndĩkĩte mũno nĩ kuona ribari mwenyewe tũmuonaga TV-inĩ, Cikũ tukuonaga TV-inĩ, ona arĩa angĩ tũmonagĩra o TV-inĩ. Twaigua tũkenete mũno nĩ tondũ kanitha nĩ nyingĩ itũthirigicĩirie, ona twĩ gatagatĩ wa makanitha. Na nĩ wona no mũtũcagũrire, nĩ twaigua tũkenete mũno. Ngai wa mwamũrathime, amũtũrie na amwende. Karibuni sana na karibuni tena. Asante sana. Chairman wa kanitha nake haha. Asante sana. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Nelson Kanyuĩra. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho na njokerie Inoro ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũka gũthoma hamwe na ithuĩ, na njuga nĩ thengiũ mũno. Inoro ĩtũre na ĩtũcerere rĩngĩ na rĩngĩ, na njuge Ngai aramũrathima na mũtũre tũtũrie wega-inĩ wa Ngai. Asante sana. Asante sana. Nĩ ngatho cia mwanya mũno mũndũ gwĩtwo Mũcoki nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma gũkũ mwena wa Nanyuki. Niĩ njĩtagwo Ngathaya Gatanga wa Njikũ wa Gĩtonga, mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Tũkire twatinda gũkũ mwena wa Nanyuki, na gĩkĩ mwaka ũyũ no kĩambĩrĩria, no tũgũthiĩ na mbere na gũcera matũra matiganĩte na kanitha itiganĩte, tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia Ngai witũ ngatho. Mũndũ gwĩtwo Gĩthũi wa Wairimũ, ripota witũ wa gũkũ, salute, na nĩ ngatho cia mwanya mũno no thiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega. Mũcoki, kũrĩ we. Asante sana, thengiũ mũno Wanjikũ wa Gĩtonga ũrĩ hamwe na timu ya Inoro FM magĩcera kũrĩa mwena wa Nanyuki gũkĩaranĩria na arĩa matungataga kanitha-inĩ ũcio wa AIPCA wa St Paul's na nginya mũingĩ wothe na kaunti ya Laikipia, mwena ũcio wa Nanyuki, arĩa matwĩroragĩra ithuĩ Inoro TV na gũthikĩrĩria Inoro FM. Kũngĩ nakuo, rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire harĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũra njeki taranda na nginya ũthundũri. Mbeũ njĩthĩ kuma mabũrũri matiganĩte nĩ mathundũrĩte mũtaratara mwerũ wa kũramata mĩmera magĩtũmĩra drones na njĩra mwanya mwanya, ikinya rĩrĩa rĩrongoreirie kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeũ njĩthĩ kuma mabũrũri matiganĩte arĩa makoretwo makinyĩte itemi harĩ macindano ma monanio ma ũrĩa drones ingĩhũthĩka harĩ ũrĩmi rĩu nĩ marĩkĩtie kuonania maũndũ matiganĩte marĩa drones ingĩhũthĩka mwena-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi, mĩhang'o ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ ũbarũthi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ na nginya rũhonge rwa kũheana marũa ma ũmbũkia wa ndege rwa gũkũ bũrũri-inĩ, ta ũrĩa Julius Karaithi wa Mũnene aratarĩria. Bũrũri wa Kenya ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maingĩ marĩa mareyũkĩrĩria na gũthundũra maũndũ matiganĩte ũnyitanĩire na mabũrũri mangĩ, na President William Ruto nĩ erĩgĩte kwanĩra matanya ma Kenya harĩ gwĩkĩrĩra ũthundũri na taranda mĩeke-inĩ ya gũkũria bũrũri. Rĩu nĩ gũthundũrĩtwo njĩra cia kĩĩrĩu rũhonge-inĩ rwa ngirigaca cia gũtũmĩra ndege mũthemba wa drone kũramata mĩmera na makĩria kũhũthĩka harĩ kũhuhĩra ndawa na kũhamũrithia tũtambi tũrĩa twagagagia arĩmi. The reason why we decided to focus on agriculture and food security is it's also one of their priorities with the work that they're doing in Kenya through the Madam Ambassador as well. So this is all collaboration. This is all an effort from like-minded individuals, stakeholders who want to see the industry move forward. Mbeũ njĩthĩ kuma mabũrũri matiganĩte arĩa makoretwo makinyĩte itemi macindano-inĩ ma monanio maya ma ũrĩa drone cingĩhũthĩka ũrĩmi-inĩ rĩu nĩ marĩkĩtie kuonania maũndũ matiganĩte ma ũrĩa drone ingĩhũthĩka mwena-inĩ wa ũrĩmi. This is also another avenue of employment. Look at it. Drone Nectar here will be training pilots who will be running the drones. Then we'll be having deployed training people, data analysts to do the softwares. Then we'll be also needing maintenance on the drones. We'll also be needing buying and selling of the drones. Ikundi 10 nĩcio ikoretwo igĩcindana kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ Drone Nectar Academy ũnyitanĩire na rũhonge rwa kũheana marũa ma ũtwarithia wa ndege bũrũri-inĩ KACC Global Drone Academy, ũbarũthi wa bũrũri wa Amerika na Kenya Flying Labs, kũrĩa gĩkundi kĩrĩa kĩhotanĩte kĩinũkĩtie iheo ta drone na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 2.5. Young Kenyans here today, they're working with drone experts from both the US and Kenya, working together on these pitches, on these ideas for businesses, which will not only help give them the skills to start their new businesses, but will also help them focus on solving the challenges in food security and agribusiness through drone technology. It's also a good program for the youth, as they are able to showcase whatever applications they have or whatever innovations they have in the aviation industry, specifically drones, that will be able to solve emerging challenges that our country faces. For instance, this year the competition is focusing on the food security and agriculture challenges and solutions that we can get. Arĩmi nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria tekinoronjĩ, kuona maita maingĩ rĩrĩa kwagĩa ng'aragu arĩmi matikoragwo mahũthĩrĩte njĩra nginyanĩru cia kũgitĩra irio ciao. We really wanted to see how best to, equip the participants with all that they would possibly need to actually see their business to success. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene. Kũngĩ nĩkuo seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango nĩ orĩtie mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ateithĩrĩrie gũcokanĩria atongoria a Kirinyaga itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano cia ũtongoria iria ciũmbũkĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno. Mũrango aikĩtie ihoya rĩrĩ thutha wa MMC atandatũ kũrutũrũrwo kuma ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kamĩtĩ cia bunge makĩrĩkana makoretwo makĩng'athĩria ũtongoria wa gavana wa kaũntĩ ĩyo Anne Mũmbi Waigũrũ. Waĩro wa Nyambura nĩwe wĩna riboti ĩno. Kiumia kĩhĩtũku nĩrĩo ikinya rĩa kũrutũrũra MCA atandatũ a gũthurwo na kwamũrwo kuma ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge ya kaũntĩ ya Kirinyaga gũkĩrĩkana makoretwo makĩng'athĩria ũtongoria wa gavana Anne Waigũrũ. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango rĩu arenda mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ateithĩrĩrie gũcokanĩrĩria ũtongoria wa mbunge ya Kirinyaga na thirikari ya kaũntĩ itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ici. Ũrĩa wekire Kericho kwa majority leader Aaron Cheruiyot thondeka aba nĩ kaũndũ kanini kũheo gĩikaro kĩmwe ndagĩka igĩrĩ nĩ ũrona ndĩgetwo nĩ ngwenda gũkua tu o irumi na lawama mimi nitakuwa sawa. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere ndũgamano gatagatĩ ka MCA na Waigũrũ cireyumĩria. Seneta Mũrango ũrĩa warĩ MCA ndũgamano cia mũthemba ũyũ cikĩyumĩria augĩte atĩ kĩrĩa ciĩkaga nĩ gũthararia ũtungata wa mũingĩ na nĩkĩo arenda cietherwo kĩhonia kĩa naihenya. Wanasukumana kidogo, wanapelekana hapa hivi pale hivi, lakini watazoeana, watazoeana. Ni mwanzo tu, unajua ni ile mwanzo mwanzo. Hata nikiwa hapo nilikuwa niona hiyo maneno tu, so I'm very sure that hiyo ni jambo la assembly itself. Haijakuwa, nina hakika our speaker should be able to resolve that issue kabla tupeleke mambo huko mbele, tuonyeshe show leadership, tuonyeshe umejaribu kutatua hiyo maneno. I want to assure you, your excellency, hakuna mambo makubwa hapa. Mũrango augĩte atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha kuona MCA arĩa mararutũrũrirwo ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kamĩtĩ nĩ arĩa matungatĩte ihinda iraya na nĩo mararoragwo igũrũ mateithĩrĩrie arunao arĩa marathurirwo rita rĩa mbere wĩra-inĩ wa kũrũgamĩrĩra mũingĩ, gũthũrima thirikari ya kaũntĩ na gũthondeka mawatho. Mbũri ĩtĩkĩrio kũrĩa kũringana na ũraya wa mũkanda wayo. Mundu acabite miaka 15 ni aheo nafasi yake. Mundu ena PhD wini wa assembly former CC finance arona kuu ni wega maroro na kira maratigirwo na kuna maratunyirwo no nyende siasa icithire na ndina marua ni gukuigirira metha-ini na ni nguka. MC arĩa mararutũrũrirwo kamĩtĩ-inĩ nĩ marĩkĩtie kwandĩkĩra mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala tondũ kĩama gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩ amemba arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga na marenda ateithĩrĩrie kũrũnga kũrĩa kĩama gĩkĩ kĩhagũkĩte kaũntĩ-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ atongoria a ikundi na nginya SACCO kũgĩa na ũigĩrĩrĩki harĩ ũtongoria-inĩ wacio. Itemi-inĩ rĩa kũgĩa na muoroto mũbacĩrĩru wa kũgucĩrĩria andũ aingĩ kũingĩra thĩinĩ wa SACCO itiganĩte. SACCO nyingĩ iremagwo nĩ gũthiĩ na mbere na nginya gwĩkũria kumanaga na wagi wa ũrũgamĩrĩri mwega, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ihagũke. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩrekererio nĩ anyiti itemi matiganĩte hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa SACCO ya 4NT mwena wa Nyahururu ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Kwaga ũrũgamĩrĩri mwega nĩkuo gũtũmaga SACCO nyingĩ kũremwo nĩ gwĩtiria moritũ maingĩ marĩa macigũmagĩra. Staff nao marute wĩra tũkamathomithia magakorwo me competent, makahota gũtũigĩra mathabu wega, na okorwo nĩ kamĩtĩ cia supervisory tũgaceka balance ciothe wega na tũkamenyera indo cia andũ. Ũndũ wa mbere nĩ management kũndũ guothe, o ũrĩa mũratongoria SACCO yanyu noguo ĩgũkũra na tũkona o nĩ mararuta wĩra mwega. Kũringana na anyiti itemi matiganĩte mahinyĩrĩirie bata wa atongoria a ikundi kũgĩa na kĩoneki kĩega kĩrĩa gĩkũmahotithia gũkũra, gũkũ thirikari nayo ĩkĩũrio kũheana rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra. Koguo matatũ nĩ heavily taxed, koguo thirikari no ĩtũteithie hanini ĩingĩrĩre o kaũndũ kanini Ngwĩciria gũtirĩ wĩra mwega na biacara njega ya matatũ ta ya matatũ thirikari ĩngĩtĩkĩra kũmĩhe support nini. Mũndũ wothe wĩna meciria kana wĩna matanya ma gũkorwo makĩruta biacara, biacara ya matatũ nĩ biacara ĩrĩ na returns iria ciagĩrĩire, na andũ aya nĩ mararuta wĩra mũtheru na wĩra mwega. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wao wa oro mwaka kũrĩ sako ya ngari cia ũkuui wa mũingĩ ya 4NTE taũni-inĩ ya Nyahururu, atongoria aya nĩ magathĩrĩirie ũrũgamĩrĩri wa sako ĩyo nĩ ũhotani wayo ona thengia moritũ marĩa magũmĩire sako nyingĩ. Kahinda-inĩ rĩo kau morĩtie thirikari ĩingĩrĩre na gũtigĩrĩra kambuni cia insurance iria ihagũkĩte nĩ ciarũmĩrĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra ene ngari arĩa maigithĩtie na kambuni icio matinorwo nĩ indo ciao. Kuma igwa insurance company nĩ kũgwa iragwa imwe ciagwa members itũ magatahwo na maka auction na angĩ makahwo nginya civil jail. Kuo no tũrie thirikari ĩtũrore okorwo nĩ issue ya insurance, so long as mũndũ nĩ arĩte insurance, kambuni ĩyo nĩ ĩkinyĩrwo. Gwetha details ici ciothe marĩ nacio, nyandĩkĩre Insurance Regulatory Authority, twambe tũmere mabuate andũ acio. Okorwo kũrĩ mũndũ ahenire andũ a matatũ, no mũhaka abuatwo, tondũ andũ aya nĩo mamũhete license ya gũkorwo akĩruta wĩra wa insurance. Koguo ngeciria ona ti wĩra wa mbunge, nĩ kũrĩ kĩhonge kĩrĩa kĩhetwo wĩra ũcio, no anga gĩkorirwo nao onakĩo kĩraruta wĩra na andũ aya. Koguo maũndũ macio nĩmo ngũkorwo ngĩbuata. Mũmbunge wa Laikipia Jane Kagiri augĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ gũtigĩrĩra aigithia matatũ-inĩ cia ũkuui wa mũingĩ nĩ magitĩrwo na maheo rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Riboti ĩyo kuma Nyahururu nĩyo ĩgũtũkinyĩria mũthia mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Mangĩ kũmamũkĩra na cihanda thaa 1 na thaa 3 mothe nĩ mũthenya wa kiumia, nĩ mũthenya wa kĩrĩrĩmbĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, gĩa na mĩaraho mĩega.